Thutha wa thirikari kuhinga micemanio yothe ya muingi, riu nacio honge cia mathako nicioete makinya ma kurugamia mbitika citiganite guku bururi-ini. Kiama kia FKF kia mubira wa maguru guku bururi-ini nikio gica ikuhi gukorwo gikineana ndumiriri yao kuria riu marugamitie mbitika cia atumia cia Kenya Women Premier League, mbitika cia atumia cia Division 1 oro ndumwe na mbitika cia FKF cia kuria icagi-ini. Ukuri uguo thiini wa ndumiriri yao kuri nyumba cia mohoro, mbitika cia KPL, NSL oro ndumwe na gikombe kia FKF cikahingwo kwambiriria Jumatatu, na ũũ nĩ thutha wa ngucanio cia muthia wa kiumia giki iria ciguthakirwo iharo-ini citari na macambiki. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Kenya ningĩ kũrũgamia mbitika cia Kenya Open cia mubira wa golf iria ciratanyĩtwo gũhanĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Rugby Union onao nĩ ĩhingĩte mbitika cia Kenya Cup kĩmera kĩa mwaka wa 2019-2020, oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa Kenya Hockey Union na Kenya Volleyball Federation onao nĩ mahingĩte mbitika ciao ciothe guothe bũrũri-inĩ. Mutaratara ũyũ woetwo thutha ningĩ wa mbitika cia nja wa bũrũri kũhingwo, arĩa nĩ hamwe na mbitika cia mubira wa magũrũ cia gikombe kĩa FA, gikombe kĩa ligi nene ya Ngeretha thutha wa mũcemanio mũnene mũthenya wa ũmũthĩ, oro ũndũ ũmwe na gikombe kĩa EFL kana gikombe gĩa Carabao, na mbitika cia atumia cia gikombe kĩa FA ũndũ ũmwe na ligi ya La Liga, oro ũndũ ũmwe na mbitika cia UEFA Champions League na gikombe kĩa Europa League. Gukinyeria riu irabu iria cihutĩtio nĩ hamwe na kirabu kia Leicester City, kirabu kia Arsenal, Chelsea, Everton, Manchester City, gũkũ mũthaki wa kirabu kia Chelsea Hudson-Odoi akĩgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na Mikel Arteta ũrĩa nĩ kocha wa kirabu kia Arsenal.